Nĩ ngatho studio gũkũ nĩ Olkalau ũyũ arĩguo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa ngwenda tũrike ndereti-inĩ ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere megiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri, na ngorwo ngĩaranĩria nao ũmũthĩ nĩgetha mamenyithie hihi rĩtwa rĩaku na gĩkundi gĩkĩ kiumĩrĩte kĩa mbeũ njĩthĩ kĩratongoria mĩrũrũngano. Ũthiũ ũyũ wao ũratũire kũ ũtaronekaga gatene? Ama rĩtwa makwa njĩtagwo John Githinji kuma gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Olkalau, na reke njuge rĩu bũrũri rĩu ndĩrecira rĩu ona mũthamaki wa bũrũri rĩu nĩ arona tene tũratũra kwĩragwo nĩ Azimio na andũ arĩa angĩ maandamanaga, rĩu Azimio nĩ matigire kwandamana, rĩu nĩ andũ ethĩ mokĩte na mũgambo mwerũ, tondũ andũ ethĩ nĩ mahenirio mũno, andũ ethĩ makĩthoma. Tarĩu gũkũ Karau nĩ njũĩ ayuthi makĩria ya 100 mena masters matirĩ mahota kuona mawĩra. Tũigue mbeũ njĩthĩ nao arĩa maranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ marĩkũ mabangĩte, na hihi o nĩ ayuthi a gũkũ kana nĩ akũrehwo kũringana na ũrĩa kũrakorwo gũkĩrĩkana? Njĩtagwo Harũni, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũtirĩ mũyuthi ona ũmwe ũrĩa ũkarũrũngana mũciĩ ũyũ wa Olkalau ũrehetwo. Ithuothe tũrĩa gũkũ ũguo ũrona ayuthi aya gũtirĩ mũndũ ũrehetwo, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ twamue gwĩka ũguo nĩ tondũ maheni nĩ maingĩhĩte mũno na mbeũ njĩthĩ yarĩ na high hopes na government ĩno. Tũroria atĩrĩ twagĩthuranire nĩkĩ tondũ tũtingĩhota nginya gwĩtetera ithuĩ enyika. Gũkũ mũciĩ wa Olkalau taũni ya Njabine o hamwe na kũrĩa Injinia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩnangobu, na nĩ maũndũ ngũkorwo ngĩbuatĩrĩra nĩgetha ngorwo ngĩkinyĩria mwĩroreri wa Inooro TV marĩa marakorwo makĩhanĩka kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua. Ngũcokerie Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Simon Ngure kuma